ona thengia mukana wa thirikari kuri ekina na rithi a mahiũ aria makoretwo makiagagia muingi matũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia, aikari marateta nĩ kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra ici. Utuko wa Jumatatu, gikundi kia ekina methaĩte na mĩcinga nĩ mahithũkĩire itũra rĩa Kĩamariga na kugeria gwĩthara na rũũru rwa mbũri, ona gũtuĩka aikari nĩ maretanire na mararigĩrĩria mbũri icio kumagario. Ephraim Wachira araikara na hahu kumana na ndothokanio cia rithathi utuku, aici makigeria kuiya mbũri ciake. Twathie na mbere na kuga mbu, twahua ihoni tugitanaga nginya na miena no andu matingihotire guka ni undu wa mururumo wa rithathi. Ni mahurire rithathi inya no ithuĩ tutinaigua no ara mokire kiroko gutwitika nio maiguire rithathi irahurirwo inya. Nake Wanjiru wa Wachira agunĩtwo nĩ gũthanda mbu na kũgucĩrĩria maabitha a borithi arĩa mahonoketie mbũri ciake. Kwambĩrĩria gwĩtana nĩ kwambĩrĩria gũ scream maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ andũ rĩrĩa makoretwo. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mokire maringa mũrango maringire mũrango, kuburi ya rũgio. Kuburi kũrĩkia kũrũgio arĩ mambia kũruta mbũri na nja nigetha mathi nacio. No nĩ atĩrĩrĩ, marĩkia kũrutũrũra mbũri rĩ, na ithuĩ tondũ no tũrakiuga mbũri, mbũri itinathiĩ. Nĩ tharĩkĩra itigĩte aikari na guoya makiuga rĩu marorete gũthama na gũtiganĩria mĩciĩ yao. Security ndĩracoka. Andũ no marathi na mbere na gũthitũrwo. Haha tũrĩ rĩu kũraire andũ na mĩcinga, moka mathitũra aciaria gũkũ na macoka mathio no korwo rĩngĩ matinathiĩ na kĩndũ. Nĩ atĩ thirikari itũ ĩtũiguĩre tha tondũ ithuĩ twĩna thĩna mũnene. Andũ arĩa mokaga gũtũiya rĩ matirĩ kũndũ kũnene, marĩ o haha tũrĩ. Na rĩu merega kũruta mbũri igĩrĩ, rĩu ningĩ iria matigĩte nicio macokerete. Na rĩu nĩ tũrarutĩte mbũri kiugo tukaiga nyũmba. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na security tondũ mbũri irĩ nyũmba kũrĩa tũkomaga rĩ, na no kuo tũrĩ rĩ. Rĩu rithathi icoke ihũrwo rĩ, ithuĩ na mbũri rĩ twĩ hatĩka-inĩ. Arĩithia gũthamathama makoretwo mambĩte kambi matũra-inĩ ma Sarama magĩetha nyeki na maĩ, no macũngĩrĩrio magathũkia irio na nyeki mĩgũnda-inĩ yene. Corporal na inspector marauga nĩ kũrĩ na illegal arms, firearms, na nĩ cikwenda ũhoro ũcio ũadreswo. Tondũ kũrĩ andũ mena mĩcinga mũgarũ na watho, na makugaga magĩheo hinya na maheo go forward ya gwĩka operation, tondũ mĩcinga nĩ mĩingĩ mũno gũkũ ĩrĩa ĩ mũgarũ na watho, no moyo ũndũ ũcio. No rĩu tondũ matihetwo hinya wa kũadresi ũhoro ũcio, tũkwenda tũhoe thirikari itũ itongoretio nĩ President Ruto ihe andũ acio hinya nigetha mahote ku address issue yo ya security. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.